Thengi muno MC witu wa muthenya wa umuthi na family itu yothe aria mukite na atongoria itu aria mukite gutumiriria mwathe gavana na MP witu wa itura riri mheshimiwa Mamawe na MC wa itura riri mheshimiwa speaker na inyuothe mukite andu itura riri mbere muno mwathe gavana gucunga muhera ni ui kimitaratara we wagirwo kwaria thutha wakwa na ningwihoete muno andu aitu a family na ona aria maratongoria ibada majitikirie umuthi tuikare na andu a family tondu magikararia na no wega Ngai nĩatuhete hinya muno nitukwenda kumucokeria ngatho ona tuganĩrio nitukugia hihi na mucokia wa ngatho uria urakiharĩrĩirio no nitukwenda kumucokeria ngatho muno ni undu wa guka kunyitanira hamwe na ithuĩ na kunyitanira na family itu nituhete hinya muno makiria ni undu wa kurwo ni our uncle na Ngai nĩatumĩrĩirie muno makiria na tukagia na hinya inyuothe mwi haha aratakwa inyuothe mukite ngumuhoya kitio muno mutigathie na ihenya tondu ngora kwa ndikoragwo inyumiriru uhoro wa gukiriria uhoro wa gikuo na ira ni ndetitwo ni mai mathane haha aria matoe mai matha ndaigo makiuga mai matha ni athire mai matha haha etagwo Janet Wanjiru ukajine Wanjiru wono ni andu gatheno niyo maitu no wega amenyeke tondu ni mutumia mwega ona mai father haha ngumuonete hano aciari akwa aria tukoragwo twi nao riu mami aranjitire haria aranjira umuthi ndikae kugeria kurira na no ni ndithirarira kumarira ukire ndi umuririe muno makiria o uria aranjirire na kio niwe my father hano aciari akwa na hihi ni undu andu aria makiigua makingicika makiuga na ni mauga ni twari na mathiko ma mai matha guku nie ta mundu njiaritwo ni mutumia witagwo Jeni Njeri uhurukite na ngarerwo ni mutumia ungi witagwo Penina Nyambura onake uhurukite na ni undu wa gwikirerwo ni cucu riu aya othe matuikite aciari akwa na nikio murona na gikuo kia mai yakwa kihutitie muno makiria tondu aciari aria nie menyete ngikura riu aciari andi muwe matuku makwa mothe kuma ndi mwana hihi ona no ukorwo uyu ndamumenyire mbere ya kumenya ona maitu uria unjiarite na othe ngikoretwo ngimeta aciari na ingirwo inuka kwanyu andu ni moe gwitu ni Karomboithi na nikuo tuikara na aciari aya eri na ni aciari ega na ni aciari nyendete muno makiria na ona atongoria ingi haha ni moe ni twanathie mucii matuku maingi na magagikora aciari aya na ningwenda kumutamburithia muno mbere ya atongoria aya na andu a family itu ni mwikite wega muno ni undu wa gutunyitirira na kurugama na ithuĩ na kurugama na family itu na mugatwenda muno makiria Ngai witu murathime muno ndakirikia kumutamburithia no mwikare thi ndakirikia kumutamburithia nigucokia ngatho muno kuri andu othe a family family itu oguo mheshimiwa Kanya auga ni family njarie muno makiria oguo family ya muthuri ucio wetagwo Muhoro othe aria me haha nitukumucokeria ngatho muno makiria ni undu ni tunyitanite na mugatunyitirira nyanjitie na awa anko uria mukuru kuri Njuguna etagwo David Muhoro uria wi haria niwe wari muthuri wa mbere muno makiria kumenya uhoro wa kura kwa awa anko na niwe wathire nginya kuria Naivasha na niarutite wira munene muno nginya guthie borithi na maundu maria mothe mabatarikaine ona kura riboti na nginya na thutha ucio guthie kurora na agitumukora koguo awa anko wamukire ngatho citu muno makiria ni undu ni warutire wira munene muno na ona ukarugama ithenya riria guka arugamite na kuma hau tugakorwo na awa anko ngi witagwo John Muhiatanie uyu atuitwo muthuri mwene mucii uyu niwe urari ciamani witu wa kamiti na niwe riria ngoro citu cirari hote muno ni uhoro uyu watwirire ati mundu eguthie
no nginya tubange mathiko na gutiri andu angi meterio moka mabange nĩ ithuĩ. Ũguo nĩ wĩkĩte wega mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama matuko maingĩ ũkarũgama na bamĩrĩ ĩno. Nĩ ngwĩciria nĩ wega kwa niaba ya bamĩrĩ ĩno yothe tũkwĩre nĩ thengiũ mũno makĩria. Thengiũ mũno our aunt hamwe na tũirĩtu twĩrĩ nĩ ũndũ nĩ mwĩyũmĩrĩirie mũno matuko marĩa tũkoretwo twĩkuo. Ona nĩ nguga ta arĩa angĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ahutia mũno mwamũkĩre ona niĩ ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya o ũguo aria angĩ maugĩte. Hihi kwa niaba ya bamĩrĩ itũ nĩ tũkuga nĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte na inyuĩ na nĩ tũkũrũgama hamwe na inyuĩ na nĩ tũkũmũ support na nĩ tũkũrũgama ithenya ona tũngĩaga kũihũria rĩrĩa rĩrarĩ ho rĩa our uncle. Ithuĩ ta bamĩrĩ itũ mũmenye mũgũkorwo mũrĩ andũ aitũ na mũgũtũra mũrĩ andũ aitũ na nĩ tũkũmwenda mũno makĩria na nĩ mwĩkĩte wega mũno ona no ũndũ wa gũgĩkĩrorera our uncle matukũ macio mũtũrĩte nake na maũndũ marĩa mũngĩenda ta bamĩrĩ tũmũteithie. Ithuĩ ta bamĩrĩ nĩ tũmwĩkĩte commitment na nĩ ngwĩciria nĩ ndeto icio nĩ twarĩtie na tũkaria wega mũno makĩria atĩ nĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte ithenya rĩu na nĩ tũkũmũteithĩrĩria mũno harĩa hothe tũkũhota. Tũkwenda gũcokia ngatho ona kũrĩ bamĩrĩ yothe ena wa uncle mwene mũciĩ ũyũ wĩ haha wĩtagwo Robert Mũhoro na our auntie ũngĩ wĩtagwo Maswa Njikũ na our auntie ũngĩ wĩtagwo Joyce Jerry. Nĩo makoretwo marĩ gũkũ mũciĩ matukũ marĩa maũndũ maya makoretwo marĩ kuo na nĩ ũkũmenya mũciĩ arĩa makoretwo makĩmenya kũrĩa gĩciko gĩtũraga ithuĩ tũtitũraga gũkũ na arĩa angĩ. Gĩkombe kũrĩa kĩrĩ nĩ mwĩkĩte wega mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũrorete mũciĩ ũyũ wa guka na mathima. Thengiũ mũno MP witũ wa itũra rĩrĩ, Gavana wa Nyandarua, no protocols observed, Mrs. Njuguna na twana twaku, Senator my son, ndoka kũrehera birambi ciakwa o rĩngĩ. Nĩ ihinda iritũ mũno harĩ inyuĩ na ũrĩa tũngĩka atongoria kana arata no kũmũhoera Ngai ũrĩa ũheanaga kũũmĩrĩria aromũmĩrĩria ihinda rĩrĩ iritũ. Senator nĩ ngũĩ kuma wĩ form 3, I think form 2 ũkĩrĩkia, so you are my son and I know I feel uria ũraigua ngoro yaku. This is your responsibility. Mũciĩ ũyũ nĩ waku and I know it. No ngũkwĩra Ngai nĩ egũkũhotithia makinya macio mangĩ ma mbere na family yaku. Ngai nĩ egũkũhotithia na family ĩno ĩ ciande-inĩ ciaku na ciande-inĩ icio nĩ ũnyitĩtwo nĩ moko ma Ngai. Ũguo mũciĩ ũyũ kũrũgama nĩ ũndũ waku. Amongst this family, Ngai nĩ arorire agĩkũruta na agĩkũnyitĩrĩra na akĩona nĩ ũkũhota. Ndũgakue ngoro at this time nĩ ũndũ wa lose your uncle. Ũhetwo hinya mwerũ right now. Wĩna hinya mwerũ wa kũnyitĩrĩra family yaku. Ciana iria ciothe ciĩ thutha waku, iria ciothe ũracimenya, cia uncle, cia auntie, ciao, nĩ ũkũhota kũmathomithia. Nĩkĩo ũhetwo that opportunity nĩgetha ũkorwo atĩ mũini wa rwĩmbo augire atĩ narĩ korwo no ũrathime ũmwe wa mũciĩ ũyũ witũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe Senator, nĩwe ũrathimĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ngai arogĩkũhe hinya ũcio na ũthiĩ na mbere o ũguo ũkoragwo. Continue being strong, for underneath you are the everlasting arms of God. Na twĩho Senator, gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa tũrona you're coming up a very responsible young man. Your future is bright. No matter what comes your way, ndũkamake, rora goal yaku na Ngai nĩ egũgũkinyithia hau. I am very proud of you as your mom.
very proud of you, your achievement, maundu maria mothe ureka. So menya twi hau timu ino yothe urona haha, we love you, we respect you, and we will stand with you. Juge dikwaria muno kihinda-ini ta giki